twaikarĩte na mũthee wakwa handũ thĩ. Akĩingĩra bedroom yake, agĩũka na redio iria ciarĩ cia tene cia kaseti. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkũnengera redio ĩno yakwa, ũthiĩ harĩa nduka-inĩ ĩrĩa ũmorie mekũgũra atĩa. Niĩ ngĩkĩra redio ngĩgĩthiĩ nayo center-inĩ ya itũ. Ngĩũria andũ atĩrĩrĩ, redio ĩno ndĩrenda kũmĩendia na mũkũgũra atĩa. Ũrĩa wanyitire rĩ, akĩnjĩra redio ĩno rĩ, nĩ iria cia tene na tekinoronjĩ nĩ yũkĩte, koguo redio ĩno yaku no ndĩmĩgũrire ciringi 150. Ngĩthiĩ he mũndũ wa kerĩ ngĩmũria redio ĩno yakwa rĩ, ũkũngũrĩra atĩa. Akĩnjĩra redio ĩno yaku nĩ ya tene mũno na nĩ yaumire market na maũndũ ma kaseti nĩ mathirire. Thikũ ici marahũthĩra VCD kana CD na ĩno yaku ndĩkĩrĩ. Koguo ngũhete mbeca nyingĩ rĩ, no ngũheire 150. Niĩ thutha wa kũragia andũ aigana ũna ũguo noguo maheire mbei ya 150. Nĩ ndoire redio yakwa na ngĩcoka mũciĩ nayo. Ngĩra mũthee wakwa atĩrĩrĩ, nĩ ndoria mbei yayo na manjĩra mangĩgũra ciringi 50. Mũthee akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ngwenda gũgũtũma handũ hangĩ kũrĩa magũraga indo cia tene kana museum kũrĩa cigagwo. Ũthiĩ ũmorie redio ĩno yakwa rĩ, mekũgũra mbeca cigana. Niĩ noguo ndekire na ngĩthiĩ nginya museum ngĩmoria. Niĩ kũingĩra museum ũguo rĩ, ndamarutire redio ĩrĩa rĩ, kũmaka mamakire. Makĩnjĩra, Ngai, redio ta ici itũũra cionekaga tene mũno. Ngĩmoria mũgũra mbeca cigana. Mamĩrora ũguo makĩnjĩra, nĩ tũkũhe ciringi 200. Ĩĩ, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kũrĩa kũheagwo ciringi 150 aya maragũra ciringi 200. Nĩ ndacokire kwĩ mũthee wakwa na ngĩmwĩra manjĩra nĩ mekũgũra ciringi 200. Mũthee wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũriũ, nĩ wona, nyamũ ĩno kwendagio mekũgũraga ciringi 150 na kũrĩa maragũra 200. Ngwendaga gũkwĩra atĩa, nĩ wega kwĩheaga value na gũikaraga handũ harĩa we ũngĩheo value. Gũikaraga handũ ũratambũrĩka, gũikaraga handũ ũramenyeka. Arĩa wathiĩte rĩa mbere matiamenyire value yaku na matiamenyire bata waku na nĩkĩo makũgũraga ũru ũguo. No kũrĩa ndagũtũma gwa kerĩ, nĩ mamenya wĩ mũndũ wa goro mũno, nĩ mamenya wĩ mũndũ wa bata bũrũri-inĩ ũyũ na nĩkĩo makũhe value. No ũtũre handũ wĩmenete, no ũtũre handũ wĩnyararĩte mũno nĩ kwaga value. No nĩwe wĩ handũ harĩa hatagĩrĩire. Rĩrĩa ũgathiĩ he handũ harĩa hagĩrĩire nĩ ũkagĩa value na nĩ ũgakua ũguo na ũritũ. Andũ nĩ magakwenda makĩria, nĩ magakũnyitagĩrĩra makĩria tondũ nĩ marona wĩ mũndũ wa value. No korwo harĩa ũikaraga ona matikuonagĩra kĩene tondũ gũtirĩ kĩndũ mangĩoya harĩwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩega monaga ũngĩruta ngoro-inĩ yaku kana ũngĩmera. No rĩrĩa ũgathiĩ handũ harĩa hena value, oguo ũtariĩ no ũkaheo value, oguo ũhana nĩ makona value thĩinĩ waku. Nĩ wega gũthiaga harĩa hena value, nĩ wega gũikaraga handũ andũ marona value yaku na bata waku. 150 mwarĩ ĩno tũgũkate na redio ĩno ndĩngĩmateithia, matingĩka ũndũ nayo, gũtinda ũngĩmera. No kũrĩa museum nĩ mauge atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno nĩ ya tene, no tũmĩige haha nĩ tũkonagia ciana citũ atĩ kũrĩa bũrũri ũyũ waumire na harĩa ũkinyĩte ihinda rĩrĩ. Koguo no nginya mangĩagũrire kĩndũ mbeca nyingĩ nĩgetha wĩtĩkĩre kũmenderia.
nĩwega wĩheage value, tiga kwĩgũithagia value, ikaraga harĩa ũranyonyaga value. Tũkinye na hwainĩ mwega. Thengiũ.